Ndio guthi ati atona no muturie maru riu ni nyomo gwibanga itirugamanaga riu nyitirira mutumia waku tondu waheirwo wira ucio akumurora nake akunyitagira. Amen. Wastahili kujeni hapa tuombe. Wachungaji wale watuko nao hapa ndani waje hapa ili tuombe hawa watumishi wa Mungu so that this ministry will never stop. Amen. Tuwazunguke hiyo tuwaombe nigetha utungata uyu wao ndukanacoke na thutha. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Ngai akinyagiria mundu tha ciake na kwenda gwake ihinda riria riakinya ari ni ihinda ria kuibu cia ria Ngai gukinyiria tha ciake nigetha umenye ni na mubango mwega nawe no ukorwo ngeciria hina neta riri ndungihota gukinya handu ta haha kana mukawa-ini ta uyu wike igongona na riko no Ngai ni aguteithia ina mbere na kwihokeka. Ngai arabatara mundu urehokeka wira-ini uria aetwo nigetha wira-ini wake akareka uhotane. Let us pray. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho nitukwenda gugutia muno Ngai we utaroraga githithi we utateagira mundu mauthi riria ukwenda kumwambararia. Ngai wa matu-ini ibu na mutumia wake mangirora kuria moimite no mauge Ngai we mwihokeku no moige Ngai we ni uteithagia mundu no moige Ngai we ni wambararagia mundu utekwenda kumenya kwao ni kwa bari yao utekwenda kumenya no maumanite thutha ukamukinyiria tha ciaku na utugi waku na muthenya wa umuthi Ngai turugamitie maguru maitu gikaro giki tugikungwira tha ciaku na wega waku uri ukinyairie ndungata ino yaku. Ngai witu kuona ati riria gutungatire na akigia mururi wa gukuinagira akiuga Mwathani ni ari gutungatagira na wini wake na riu wini wake Mwathani niguo amucangararia muthenya wa umuthi tondu kiheo kiria hete mundu nikio gitumaga atike na ikaranire na andu me maritwa ni weka wega muno Mwathani ni kumuhe mweke wa gucemania na rore mendete wini wake wa gucemania na ngoro iria anahutia ikaigua wega na umoka gwikira wira kuna ati me hamwe nake rugendo-ini riu utungata wake na ithuĩ ta kigongona nitukwenda kumambararia na kuri we tondu riria mundu ekwambatira na yothe ya thu ona no ambatagiria thu cia kirathi giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukihoya ati Mwathani in this new level ni ukumuhe a new grace to handle all that will happen in the name of Jesus Christ. Uyu Ngai ni ukuhitha uyu Ngai ni ukumenyerera uyu Ngai ndagacokio na thutha ni yundu mundu kana undu thiini wa ritwa ria Jesu nitwarigiciria wini uyu na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru ati wini wake Mwathani ndukamutonyia ruo-ini ndukamurugamia thina-ini no ya gutura akugoca nawe ukamwambararia. Ngai wa matu-ini nitwakena ni gwikira wira ati we hamwe nake. Musa akwirire tungithie na hau mbere tutari nawe gutigwitikio muno ati turi hamwe wi witu no agikwira ungithie na ithuĩ andu ni marimenyaga wi hamwe na ithuĩ na kioke muhe itu no ke muhe gitugi nigetha ri mutongoragie muthenya na utuku ona ke ibu mwa mutumia wake Mwathani uromara urira itu na gitugi nigetha marirora Ngai makamenya uri hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu. O mucii ni kuri mwana uria urengaga rurira rwa thina agikorwo kuhuthira gucenjia mucii wao let it be so in Jesus name. Agikorwo Mwathani kwa ibu Mwathani wa ukagia nyumba nene ukagia mirango minene ugaikarwo wega ni tondu wa kumwambararia Ngai mwike uguo nigetha wigocithie nake thiini wa ritwa ria Jesu. Agikorwo kwao ni gukeherio twara twa kuorota huthira uyu Mwathani nigetha gutikanoroto ringi ona riria gukorotwo ukoroterwo utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Hitha mundu uyu Ngai tondu we ni uhithaga andu aria aku ega. Hitha mundu uyu Ngai ndakanonwo ni uru Saitani ndakaneambararia murude thiini wa ritwa ria Jesu. Na toria Joshua kuhoire agikwira riũa rirugame na mweri onginyagia hotane na maandiko marauga muthenya ucio ugiathikira mugambo wa mundu hindi ria igwaga guthaitha na mutumia wake mari thiri-ini Ngai witu ugetikira gwathikira mugambo wao nigetha umateithie no marigicirie. Hitha wini uyu Ngai watuma ambarario umuthi hitha wini uyu Mwathani watuma andu mamutee umuthi hitha mururi uyu Ngai watuma andu mamukuhiririe na mamunyitirire thiini wa ritwa ria Jesu. Na we Saitani uthikiririe ciugo ici tondu ni wiguaga
riria maririo no baiguire uyu ndukuhutia uyu ndugutharuria uyu ndukubangura destiny ile Ngai athondekete uyu ni akamiranga na ndegukua tene ikuire ikuagwo ni andu aria mari kiheo uyu ni akaranga ukuruini wake ni akoya mukwanjo wake ari na mbue ciina riri ari na mbue ciina utugi na ni akaheanaga rugano uria Ngai arugamagia maundu amuteithie nigetha generation ya hindi iyo igatea Ngai uria mumanitie nake kuraya thiini wa ritwa ria Jesu kungikarahurwo maitho ma gucuthiriria uyu aharagane thiini wa ritwa ria Jesu twahoya maitho macio makagia utumumu nigetha matikana muone in Jesus name. Ni mwendete na Ngai ndahoya mundu wothe ukire guku kugwira uria ureka ibu mundu wothe wakiriria maundu-ini ma ibu na wewe ukiriria undu-ini wake aukira Ngai agakuona meaga agakuona no tukwaga kuona kiria ibu agia na he mundu weririria onake muhe matuko matanathie kuraya. We pray this trust of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Waku deiriagana otana uthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thumbi amwe na andu ya theru niguguthaitha Baba umenyerere rugendo-ini rwakwa ndikanoge nowe mwihoko riria ndina indi njui wega thu ciakona ciaingia yeana ihoru ciandigiceria guoko-ini gwaku ina kirigiriro. Nĩmuma na flash kana kĩndũ kana rwĩmbo rwĩku? Where is the music, brother? Igai mokora igũrũ ũguo ugai rwĩmbo rwa ibu rũrothie thĩ yothe rũrothikĩrĩrio rũrendwo nĩ andũ othe na mũndũ wothe ũkarũigua ngoro yake ĩgacenjia nĩ ũndũ wake. Ugai Ngai arokũrathima wĩini waku ũrorathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndĩrenda tũrũgame ithuothe rwĩmbo rũu rwa ibu twarugũria ũmũthĩ anengerwo kamero uka Pastor Maina wa OTC ukarugame haha nĩ ndungata cia Ngai ciuma haha tukuhoyagira ibu ona mugai umuhe kĩrathimo gĩaku tondũ wakora twahoya amutumia wake in Jesus name and karibu sana. Rĩu tũrũgamĩte ũguo ndamũthaitha mũndũ eini nigetha rwĩmbo rũrũ ruoneke nĩ rwĩka atĩa nĩ rwarugũrio o mũndũ eke atĩa mundu einie niguo. Haya tukiine turi hamwe nigetha ũhoro ũyũ wagĩrĩre. Haya usionyori
Asante. Gwenda DJ. Gwenda tore roheru torwega tore bazuro herwega ikaroherwa kugo. Ikaroherwa kuhora marume mega hora marume tore herwega we. Ekogwe tore pa. Yes, oroso ni mwega. Nitwake na muno tondu igongona ri aruteka o wega na nitwacokeria Bazoo ngatho muno tondu Bazoo aingirire haha kenda na anjitikiria anjira wendi na mbere nginya haria uririkiria haria ndamba kurikinetikia uikara mathaa macio mothe mathaa matatu ikarite haha kiu ni gitio kinene muno atite mundu gwitwo Ibuna kio tondu kundu kuingia thiaga akamba gwika atia kwamba ku launch no muthe ugire ari launch ndarikia maundu mothe koguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke maundu mega.